Ino ni thibitari ya Maralal kuria anake eri marahanyukirio kurigitwo nguraro cia rithathi thutha wa kurathwo kimahitia ni maobitha ugitiri kaunti-ini ya Samburu. Maobitha ugitiri kuma kaunti-ini ya Laikipia marathiete gwika birigiceni mwena wa Mauarak kuria maracemanirie na arĩithia mahiũ na gutabania tharĩko ĩyo makimekuĩra ni aici a mahiũ. Mwanake omwe ari na nguraro cia mutwe na ritho nake ucio ungi ari na nguraro cia gĩthũri. Anake aya marahanyukirio thibitari nene ya Maralal ni andu a wendi mwega kuria maramukira urigitani. Kuringana na Lendere Lelegwe uria ni muikari wa Suguta Marmar kaunti-ini ya Samburu, arauga riri ti rita ria mbere ciiko ta icio kuhanika. Hii ng'ombe yote tulitoa msituni, tulitoa kwa shimo. Na mbona watu wengine wanalea vizuri na sisi tunakufa? Hiyo maneno sisi tumekataa saa hii. Oho ni ongereire kuria thirikari eke mituki gutigirira arĩithia mahiũ ni magitirwo na kunina cieko cia uragani kaunti-ini iyo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.